Kanitha-inĩ wa ACK Kithara-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩroko kĩa ũmũthĩ etĩkia matingĩtĩkirie hathara ĩrĩa matũngĩtio kũrũmĩrĩra ũici wa macini cia kanitha iria cirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Reverend Susan Mũrĩmi, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo amũkĩrie thimũ kuma kũrĩ etĩkia a kanitha ũyũ makĩmũmenyithia atĩ macini cia kanitha nĩ cikũiyĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekina arĩa matuire kuburi. Turatiga mirango yothe ni twabinga na indo ni twaiga wega. Riu twinuka nĩrĩo tũmbero riboti mathaa ma kĩroko nĩ vice chairman atĩ indo cia macini cia kuina iteku na amplifier nĩ irwe tutirabota kutarithia wega undu ucio urekagwa niki tondu kanitha riu nĩ bindi turendaga kurikia kanitha bishop wa kũbingũra kanitha ũyũ mweri 9 mweri wa 11 na nikaturekaga final touches ya kurikiriria wĩra ũcio. Reverend Susan augĩte mũthĩ wa ira marathomire kanitha wega na maratiga mahingira macini ota mũtugo ĩndĩ rĩu mathiĩte hathara kuona no hĩndĩ marakoretwo magũra macini icio. Microphone ithatu kumũndũ ratugurĩte microphone muthenya turari na kesa gũkũ mweri 31 onacio nĩ cithire na speaker igĩrĩ iria turabũthagĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ na indo iria iteithagĩria macini nĩgetha ibote kwaria wega. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno. Elizabeth Wangari nĩwe ũgũkĩte gũthambia kanitha mathaa-inĩ ma kĩroko ĩndĩ yakora mũrango wa kanitha nĩ ũkũhingũrĩtwo na rĩrĩa arorire thĩinĩ akora gũtiuma na macini cia kĩnanda. Ndakora murango ti mutwe no ni kiburi kiratuirwe riu marabota gutonya na marakua indo ira irari kanithani. Mundu ucio yeta kanitha ye ndingimwira atiriri atige wika maundu acio tondu athukia iture ngima kanitha ni kugukuragira ciana ni kukurungagirwa mitugo na riu indo cia kanitha ye ti cia mundu ithondeketwo ni andu metura riri koguo nĩ itura ritũ arathukia maendeleo rĩrĩa atige maũndũ acio. Etĩkia kanitha-inĩ ũyũ magĩtarĩria ũrĩa mũthĩ wa ira mararĩ na igongona rĩega kumana na inanda icio iria makoretwo makĩhũthĩra makiuga matiũĩ mũthĩ wa kiumia ũrĩa ũgakorwo kũhana. Tondũ tũrĩ andũ a imani tutena nyamũ ici no tũgathiĩ na mbere na kanitha but yote yanawezekana. Tutikuga tutigakorwo nacio Ngai no eke ũndũ na tukorwo na microphone ũguo tũtingĩikara tondũ tutena microphone na amplifier Ngai no egwĩka ũndũ. Nĩ makũmithĩtie ciĩko cia wĩki na itũra-inĩ rĩrĩ iria cirambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao na rĩu cierekeirio nyũmba-inĩ ya ihoero rĩu makĩũria maabitha borithi kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa ACK Kithara-inĩ Njũkĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.